Naguo nĩ wa kanana mwaka nĩ wa 2023. Ngai kĩhoka no ũrathiĩ na mbere na kũmatha nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ. Ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro ma thaa ici, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Itherero wa Njoroge. No mbere ndaya, reke twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Ũhũthĩri wa data ũrĩa wandĩkithirio nĩ kambuni ya Worldcoin nĩ yambĩrĩirie ũthuthuria. Indo cia milioni ma mbeca kũhĩa Lodwar thutha wa mwaki ũrĩa ũraumanire na thĩna wa thitima. Minista wa wendia na ũigithia Moses Kuria nĩ augĩte nĩ akũriũkia iganda cia mbamba bũrũri-inĩ. Ngũririkanie no ũkorwo ũkĩaranĩria naniĩ kũgerera kũrĩa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, kũrĩa mwena wa Facebook Mũthingi TV, kũrĩa mwena wa YouTube at Mũthingi TV, kana kũrĩa page-inĩ yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Na tũkĩambĩrĩria na riboti ya kĩeha nĩ atĩ ahũri biacara taũni-inĩ ya Lodwar no hathara ya mamirioni ma mbeca maratara thutha wa nduka cigana ũna arĩ hamwe na supermarket ĩmwe kũnyita mwaki na indo ciothe kũhĩa. Mwaki ũcio kĩrĩkana gũcũngĩrĩrwo nĩ thĩna wa thitima, na igeria rĩa thima mwaki kuma taũni-inĩ ĩyo korwo ĩkinyĩte na kũhonokia indo cia ahũri biacara acio. Nĩ marathiĩ na mbere na nĩ makorirwo kana ũndũ ũyũ nĩ ũkorirwo ũkĩringa ihiga thutha wao gũkinya macereirwo na gũkora indo ciothe cihĩte na igatuĩka mũhu. Na rĩu ahũri a biacara aya makĩũria rũhonge rwa thitima thĩinĩ wa kaunti ĩno gũkorwo makĩmarĩha indo ciao. Riboti ya kĩeha mũno kũrĩ ahũri biacara kuma kũrĩa taũni-inĩ ya Lodwar, na tũgakĩhoka atĩ rũhonge rwa thitima gũkũ bũrũri-inĩ no rũkorwo rũkĩigua ikaya rĩao na makorwo makĩrĩhwo mbeca ciao kana indo ciao icio ikorirwo ikĩhĩa. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ minista wa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria nĩ etũnganĩte na anyiti itemi kuma kaunti ngũrani na iria ikũragia mbamba nĩguo gwetha njĩra njerũ cia gũkũria iganda iria irĩ mwena. Akĩaria arĩ mwena wa Eldoret kũrĩa nĩ andĩkithĩtie arĩmi metĩkĩre kũhĩmbĩria ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo iganda cia mbamba gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na mbamba ũkorwo ũkĩyũkĩrĩria. That's why I think it is important that we do the agronomy and see what this means to everyone. Volunteers na watu wa agriculture. What does it mean to the mkulima? County governments, once we set up the value chain and we have Libertex here to assist us, what does it mean to that industry? What does it mean to the person working there? So we need to unbundle this story. And finally, what does it mean to the country? How much are we importing in terms of this apparel from other countries? Maybe, which is sounding paradoxical, because people are telling me why not call it import levy. Mimi sitaki hiyo jina, najua walikuwa wanataka hiyo ndio wanishtaki kwa WTO. So I'll continue to baptize it, jina ya baptism. And this levy is for discouraging imports of steel, furniture, paper, what else was there? Cement, clinker, things that we can make here. Importing clothes should be a luxury. It should not be a necessity. But when I try to do this, and I'm never shying away from stating my mind, there is an uproar. And I agree with those people. I agree with the Mitumba people. Because we've not given them an alternative. And what they keep telling me, I meet them a lot. The minute you give us affordable, locally made apparel, even as we are Kenyans, and even as we have children who want jobs, we will be the first one to support local manufacturing and local production. That's the message I get from the Mitumba people. Hii devolution venye imekuja Eldoret tumefurahia because we are going to speak up our minds. We are going to see a lot of investors coming. We are also going to see a lot of people bringing new ideas to our county. Kwa maana kuna mambo mengi sisi kama county tuta benefit, na ukiona kuanzia 2013 mpaka saa hii maneno ya devolution imetusaidia mpaka ground nimepata vitu mingi ambayo haikuwa. So tunakaribisha wageni, wageni wakuja wa feel free katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Twecokeria ngatho minista wa iganda gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩnyitanĩra na arĩmi a mbamba bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciana igĩrĩ na iria nĩ cia ndigwa kuma itũũra-inĩ rĩa Kitanga wadi-inĩ ya Mua kaunti-inĩ ya Machakos rĩu marahoya ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega korwo makĩmateithĩrĩria kũrĩha gĩthomo kĩao kuona matigĩtwo matarĩ wiki thutha wa mama wao ũrĩa ũramateithagĩrĩria kũrĩha gĩthomo kĩao kũhatũkwo nĩ mũtũrĩre nĩ ũndũ wa gũte wĩra wake. Makĩarĩria andĩki a mohoro maihũirwo nĩ maithori, Diana Nduko ũrĩa wĩtĩtwo thukuru-inĩ wa Kiambu Institute of Science and Technology na mũrũ wa nyina ũrĩa ũrĩ kĩrathi gĩa form 2 thukuru-inĩ wa Kitulu Secondary School marahoya atongoria na thirikari ya kaunti ya Machakos kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao oro ũndũ ũmwe na mathomo mao kuona mama wao ũrĩa ũramateithagia nĩ arakorirwo agĩte wĩra wake. Sasa nili-apply shule, alafu after nimetumiwa message nika download hizo application, nikaona nahitajika 56,000 for reporting na bado kuna other requirements that singe meet. Alafu kuna nini, kuna hizo documents kupata zingine bado sina, so mi by 6 ndio ningetakikana kwenda, but sioni kwa sababu hadi hakuna pesa hadi imepatikana, accommodations, yani hakuna any, yani any hakuna. I appeal to the government, sana sana MP, MPs, tuseme MP ama MCA, if ako na uwezo naweza tu ni fund niingie shule, and I promise that nikienda shule I'll do my best. Majina naitwa John Mule Kasuki, na hawa watoto mmeona hapa wameachwa na wazazi wao, na kama ango nikawachukua nikae na wao juu nimefikiria nikaona si seke. Toka lini? Hawa watoto nilichukua kitambo tangu wakiwa primary. Ni mimi niliwasomesha kutoka primary mpaka form 4 na bado ninawasukuma tu, na mashida ninayopitia ni kwamba sina kazi na sina pesa ya kusomesha hawa watoto, ndipo ninaomba msaada kwa wote ambao wananisikia, wanaweza kunisaidia watoto. Kama huyu mmoja mmesikia anaenda university, sina pesa na sina nini wala nini, hata mbuzi sina. Majina naitwa Margaret. Hawa watoto wenye mmeona hapa, mimi ndio naishi na wao. Mama yake alikufa kitambo akaniachia watoto, alikuwa sister yangu. Alafu huyo mtoto mmoja alikuwa anasomea Mathatani, akafanya mtihani akapita. Vile alipita, uwezo ukakosekana, mimi sina uwezo wa kumsomesha. Anataka kuenda university, mimi si ndio nilikuwa nawasomesha primary school na brother yake. Sasa vile mama yake alikufa, nikachukua watoto sababu hata sisi ni orphans, hatuna wazazi. Sasa naomba usaidizi, mwenye anaweza nisaidia nisaidie hao watoto kuwasomesha. Niko na bwana, bwanangu hafanyi kazi, ni vibarua tu, hata mimi nafanya tu vibarua. Riboti ya muno muno makiria na twĩkĩhoka atĩ ciana icio nĩ gũkorwo ikĩona andũ a wendi mwega na mogũkorwo magĩkĩmateithĩrĩria nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza, ũtongoria wa mũng'ethanĩro na ĩrĩa yambĩrĩirie Kenya guothe bũrũri-inĩ makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ kũrehe kĩhonia kĩa ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka Kenya Kwanza oro ũndũ ũmwe na ũtongoria wa mũng'ethanĩro wa Azimio la Umoja. Marĩtwa makwa nĩ Mũnyua wa Iaki, kaũntĩ ĩno itũ ya Naikuru. Mĩario ĩyo ĩrathiĩ na mbere ya nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ, no mabũrũri marĩa mangĩ maroka meta referee agũtwĩra atĩrĩrĩ, kĩwanja gitũ kĩigana ũũ na raini citũ cia gũkinyanga nĩ ici, haha nĩho ũtagĩrĩire nĩ gũkinya, haha nĩ wathiĩ mũno, haha ndwagĩrĩire gũthiĩ mũno, tondũ o mũndũ athiĩ cira-inĩ agucagia na mwena wake. Nĩkĩo hendaga atĩrĩrĩ, hakorwo na mũndũ wĩ gatagatĩ ũgũthikĩrĩria akauga haha inyuĩ nĩ mwoka mũno, kana inyuĩ demands cianyu nĩ cioka mũno, tũgoka haha gatagatĩ tũkagĩa na kũiguithania mwena ũrĩa na mwena ũyũ, na wĩna maũndũ maingĩ mũno me kũrĩa iturwa-inĩ na moire thirikari kana makĩhuririe thirikari makĩũra nayo, matirenda kũigua no tũcire rĩngĩ. Nĩkĩo marauga atĩrĩ, nĩ itĩ andũ marenda, gũtirĩ mũndũ ũretha gĩtĩ, ithuĩ tũretha kũrĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo tũtige kũhenio atĩ no ya kwarĩria ũhoro wa iturwa cia andũ, ĩna maũndũ maingĩ mũno ma na twĩkĩhoka atĩ mĩario ĩyo gatagatĩ ga Kenya Kwanza na he umithio gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge kuma kaunti-inĩ ithatũ cia Ikamba-inĩ rĩu nĩ makinyĩrĩte atĩ no nginya arĩa othe mathurĩtwo nĩ mũingĩ makuruhanio na ngwatanĩro ya wonjoria ya gĩcigo kĩu ĩrĩa yũĩkaine ta SEKEB nĩguo gũtwarithia mĩhang'o ya ũkũria na ũthii wa na mbere na ihenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa kaunti ici ithatũ. Kauliza governors wetu walianzisha jambo mzuri, the Southeastern Economic Bloc SEKEB, wakubali waifungue, watufungulie mlango. Chairman Malombe, Governor Malombe wa Kitui tunajua ndiye chairman, Governor Mutula Kilonzo, Governor Wavinya, sisi tumechaguliwa na wananchi na tuko tayari kufanya kazi chini kama wabunge ambao tumechaguliwa na wananchi, ndio SEKEB tuweke pamoja kama jamii ya Wakamba bila mtu kuja na chama yake. Pia MCA wakubaliwe, tukuwe na mkutano ya SEKEB yenye iko na magavana, iko na MPs na iko na MCAs wote wa Wakamba. Kutoka hapo sasa ndio tutaanza namna ya kusonga na mbele, kwa sababu is about our economy. Shida yetu ni nini? Shida yetu ni maji. Tumelia maji kutoka sijui enzi gani. How do we get water? Na tukishikana maji, maji inatokana maji, maji mahali maji inatokanga, yaani tushikane, governors, MPs, MCAs. We are looking forward for so many things. We have discussed with Nimrod this morning, and we have realized that we must have a difference of a direction. That's a block of the entire company. That is Kitui, Masaku, na Makueni. And one thing we are proposing is that the southern eastern block must be expanded to include members of parliament and members of county assembly, plus the governors and the senators and the women rep, all of us. Tũgũkorwo tũkĩrikĩria oro hanini, mwĩroreri wa Mũthingi TV, ndũgathiĩ haraya. Na nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mithako marebeta, nyĩmbo cia ũndũire, tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku, kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩtwakorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV, korwo nĩ hingo ũrahingũrĩra karaviceni gaku wĩigue wĩ mũciĩ thiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ĩtĩkĩra gũtũrũmĩrĩra kũgerera kũrĩa YouTube channel itũ nĩyo at Mũthingi TV, kana kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Mũthingi TV. Na kumana na itemi rĩrĩa kanitha ĩnyitaga harĩ thirikari na honge kĩũmbe ciĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhũra njeki tabarĩra cia ũkũria iria itabanagio nĩ kanitha. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha Gatoreki wa Holy Cross Keroka Samuel Bosire hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa mũhothi kũrĩa kanitha ũhothete hakuhĩ mirioni, Samuel augĩte nĩ marabatara kũhũrwo njeki nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ya ũkũria thĩinĩ wa taũni ya Kĩroko. Hii kanisa letu tunatarajia hata serikali yenyewe na maofisa wa serikali, wanasiasa na wote watatusaidia kuweka mkono hapa, kwa sababu kanisa yenyewe inasimamia mambo ya amani, ndio the custodian of peace. Pia ndiye inasimamia mambo ya development, na development hapa ni mambo ya mahospitali ambao kanisa inasimamia, inaendesha. Mambo ya education kanisa hiko, mashule makubwa makubwa kama Cardinal Otunga High School na zingine ni maneno ya kanisa. Pia mambo ya kanisa ndiye inaleta amani, mambo ya reconciliation, mediation na maneno ingine ambao inaleta amani kwa nchi yetu ya Kenya. Na 4, 5, 6, 7. Tugithie na mbere ni ati mutumia wa munini wa mutongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Gachagua nĩarugũrĩtie kambĩ cia gũtangĩkĩra mwana wa kahĩ arĩa mahũthĩraga ndawa cia kũrebia na nĩ kĩharo-inĩ kĩa monanio kĩa Jamhuri kaunti-inĩ ya Nairobi. Na akĩaria arĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩaugĩte aikari a matũra mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na harĩa aingĩ mathimĩtwo harĩ arĩa merutĩire na arĩa makorirwo magĩthimwo mambĩrĩirie kambĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Limuru arĩ hamwe na ũgima mwega magĩkorwo magĩikario thĩ nĩguo makorwo magĩtigana na ndawa ici cia kũrebia kũrĩa marathiĩ na mbere na kũheo mawĩra ngũrani na mathomo na mataro nĩguo bũrũri-inĩ. Community-based rehabilitation is an internationally accepted practice in rehabilitation that encourages the involvement of community in the rehabilitation process and the easier reintegration of those who are in drugs and who get treated. Na sisi wote tumekuja kwa sababu tunataka kuboresha maisha yenu. Mama ndio mama boys. Lazima tucheki venye tutasare Madre, si ndio? Madre haiwezi tupeleka pahali. Mimi tunatengeneza sehemu nyingine kama huko Sinai, ndio watu wakienda kuangalia kama nataka kusaidisha wanaenda huko wanasaidiwa na Her Excellency Mama Dorcas, mpaka tuhakikishe kila mmoja wenu ameweza kujifanyia kazi yake. Lazima tuwe na mpango ya kupangia hawa vijana ajira. Katika mpango wetu wa kujenga manyumba, hapo ndipo ajira iko nyingi sana. Kuna plumbing, kuna electrician, kwa kazi kabambe sana. Kwa kazi mnaweza fanya ya kujenga kitanda na kujenga viti. So kwa hivyo I am so delighted to be your partner. Na sasa mimi sina pa kulala. Na rĩu mwĩroreri wa Mũthingi TV tukorwo tukihiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa iharo-inĩ, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũhotani wa kĩbũrũri mbĩtĩka-inĩ cia ũtwarithia wa ngari Karan Patel nĩ eharĩirie kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia ikereka rĩa kana mahenya marĩa magabanĩrio bũrũri-inĩ wa Burundi kwanjĩrĩria tarĩki 14 nginya tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ. Na ndereba ũyũ na ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya KCB atwarithagia ngari mũthemba wa Ford Fiesta na agĩteithĩrĩrio nĩ a Yusuf Khan. Gũkĩrĩ o ũguo, Patel natanyĩtwo kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Tugĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyiti itemi mbĩtĩka-inĩ cia arĩa marĩ na mawathe nĩmatarĩirie mathĩna marĩa mageragĩra hingo ya mathako maya, na matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Francis Manyala. Nĩmorĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũmaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa gũkorwo makĩmarũgamĩrĩra rĩrĩa marathaka mbĩtĩka-inĩ itiganĩte. Maheanĩte mathĩna maya hingo ya ngucanio cia gĩbũrũri na iria irakorirwo igĩthakwo bũrũri-inĩ wa airĩtu wa iria irakorirwo igĩthakwo kũrĩa mwena wa airĩtu a Kangaru kaunti-inĩ ya Embu. Makocha wengi tunapoendelea na mechi hizi wameanza hiyo tunaita scouting. Kwa hivyo wengi sana wameanza kuangalia hapa Naivasha, kuangalia vijana wetu, Na hiyo ndio ilikuwa madhumuni yetu ya kwamba vijana wetu waweze kupata nafasi, waweze kuingia katika timu ambazo labda zinaweza kucheza katika Premier League. Siku zijazo labda tutakuwa na Oserian nyingine. Kumbuka miaka iliyopita tulikuwa na timu kama Oserian ambayo ilikuwa inacheza. Kwa hivyo tunaangalia siku zijazo, labda tutakuwa na timu nyingine ambayo itatoka hapa Naivasha iweze kuingia katika Premier League na wachezaji pia watoke hapa, na hiyo ndio tungefurahia sana. Na tournament imekuwa viral sasa hizi, ukiangalia inaongelewa kila mahali na imefanya yani imeleta ile msisimuko mpya katika mpira wa Naivasha, na nashukuru ama na hope hivi karibuni tutapata talent mingi zenye zitaenda nje kama ile ya Mwangi, tukishirikiana na watu kama wakili na wengine, najua mpira Naivasha itarudi mahali ambapo ilikuwa. Referees naweza sema kwamba imeenda vizuri. Tulianza Januari mpaka saa hii na hakuna ile kesi imeshakuja kwa ofisi kwamba kuna refa alilalia ama kuna vita ilitokea. So huwa tunafurahia kwa sababu wana officiate vizuri. Na anakataa katakata mchezaji wa timu ya Dudu Ulinzi wanadudu. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa ici. Ngatho cia mwanya kũrĩ we wakorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ mahinda-inĩ maya. Ngatho cia mwanya kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa makorwo makĩruta wĩra mũnene gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ wakorwo ũkĩmamũkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. My director mũndũ gwĩtwo Paris, mũndũ gwĩtwo Mark Ndwati, my producer na my cameraman mũndũ gwĩtwo Eric, na arĩa othe makorwo makĩnyitanĩra na niĩ ngacokia ngatho cia mwanya. Mũndũ gwĩtwo Karis, Karis Mobiles, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Anthony Smith kũrĩa mwena wa Laikipia, mũndũ gwĩtwo Ben Mwangi, mũndũ gwĩtwo St Luke, na arĩa othe makorwo makĩnjĩndorera mũthenya wa ũmũthĩ, ngacokia ngatho. Niĩ ngakwendithĩria mahinda mega. Thiĩ na mbere na kũrĩ Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩrĩro wa Njoroge.